Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Yatya mwena wa SAIMO thĩinĩ wa sub-county ya BARINGO ya RUGONGO. Aikari marĩ ihenya-inĩ rĩa gũcokanĩrĩria kĩrĩa mũndũ angĩhonokia, othe magĩthara kuma mĩciĩ-inĩ yao thutha wa tharĩkĩra ya ũtukũ wa ira kũrĩa arutwo erĩ maroragirwo nĩ aici a mahiũ. Tumewacha sasa Parsuswa, tumekuja hapa na Aturu tumewacha. Aya hapa hivi Yatya ndio tunawacha. Wanatufuata nyuma tena bado wanatufuata nini mbaya? Kama hii area ni slaughter ya watu, tungewaambia tuame ama tukaa hapa area hii, tuishie area hii. Kuma ciana, andũ akũrũ, oro ũndũ ũmwe na atumia arĩa mohete nda, gũtirĩ ũtigirwo na thutha. Nyũmba ciao rĩu igĩtigwo kĩberi, rĩrĩ nacio thukuru irokire kũhingwo na arutwo gwathwo macoke na mĩciĩ, kuona tharĩkĩra no ihanĩke ihinda o rĩothe. Issue ya usalama hapa haijakaa vizuri, so nimerelease wanafunzi kadhaa na nimebaki wachache. So wanafunzi wote ni 450, lakini wote wako katika mahali hapa. Mimi ni mkaji hapa, mimi ni operator ya maji hapa ya kusupport kwa secondary, primary, whatever. Lakini saa hii ni riski kwa watoto waende. Kwa ihinda iraya aikari gũkũ matirĩ mona kĩhurũko kuona o mũthenya gũtiagaga mũndũ ũrathikwo, na rĩu arutwo aya erĩ maigĩtwo nyũmba-inĩ ĩno ya kũiga mĩĩrĩ metereirio gũgathikwo. Kwa mpangilio ya kusika mtu leo, kesho tunaingia kwa ngine, kesho kuto tunaingia ngine, mwezi mzima tunaingia tu masisi. Pesa yote ile tunachanga area hii tunakuja kusika. Kũringana na aikari, gũtirĩ kĩhonia o gĩothe monete ona thengia ya thirikari kũmarehera maabitha a ũgitĩri, kuona njũragano ici no irathiĩ na mbere. Askari wale wako hapa hata kifaru peke yake hawana. Wameimba kifaru, wameimba drone, wameimba ndege, hakuna. Yule mkora alifukuza watu, bado ako na bunduki yake. Hata ukijenga shule, ujenge barabara, ujenge nini, na bunduki bado yuko kwa wakora. Hiyo ni kupoteza wakati. Akiaria hĩndĩ ya icera kaunti-inĩ ya Samburu, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ KINDIKI augĩte thirikari nĩ ĩracoka baranginyo nĩguo gũthugunda ũrĩa ĩgũthinga mĩanya icigo-inĩ ngũrani kũrĩa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ciĩhĩrĩirie. So we are going to review the operational order that was issued last year, and we are going to now target new areas where we think bandits and other criminals, including highway robbers, are exploiting to hurt our people. Kindiki ona kũhanũrwo ũguo nĩ athingatĩte atongoria a kĩũteti gwĩthema kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ makoniĩ ũgitĩri, mĩario ĩno ĩgĩũka mũthenya ũmwe tu thutha wa mũrũrũngano ũrĩa ũratabanirio mũthenya wa ira, aikari na atongoria makĩnyitanĩra gũkũmithia kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Samburu. Any political leader, whether they are from the government party or the opposition party, who steps on the live wire of interfering with the national security, we will take action. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.